Naruno Tomukre Wega Emuta 92.3 FM Kayo Kamoinge Ereu no kenera soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena shiringi 20 peke yake. Kumenya maige ikarame tabuini ya Kameme Kayo Kamoinge. NIBS Technical College. Wimwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Arutwo aige marekia githomo kia high school matitaukagirwo wega ni kothi iria mundu angithoma either college ona kana university. Goko NIBS Technical College ni tugotirithania nawe o nginyagia utaukwo wega ni kothi iriku ikwagiriire. Tukihuthira psychometric analysis test tuhotaga guthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability on values. Assessment ino ne hotaga gutuma to identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We murutuo ulemetwo ni guthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. June intake ni rathie na mbere coordinator office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi nyingi. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways roundabout ona kana Ogatarugai campus. No tuhurire thimu 031030100 kana 0721 107-701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ai goko nego Kameme Kayo Kamoinge turorania Monday Blues for who. Hiyo kitu sisi hatunaga hiyo maneno, sisi ni wale wase na tugakena muno ni muthikirire witu. Wewe goko Kenya nakora na Kenya na we no wikuithirie ni stress ni kwenda riu hau ni guthura ngithurira ati riu ni ndirenda gukena ndirenda stress ni tondu kanyaka ohoro ni gagikinyire gatuhe ohoro riu ningi tugathagathwo kiwatho wakiri Ndegwa Njirora Njere haria EACC na governor Natembeya arekereria kinye wakiri mundu gwitwo Harrison Kenya Njui ni kurekereria ari kigorotine na wakiri Dr. Adrian Auma na Mashira mere magotine kogwo makirekereria ni magukora muheshimiwa Kagucia ari guku ni arikitie kawira uma na korucini rou na of course Githunguri 2 Ese Githunguri 1 ni mbunge wao, Githunguri 2 ni muheshimiwa Mburu wa Macua na kiare haha na tugukorwo tukinoroke watho faster twikore gwetagwo live on Facebook Kameme silent listeners 20014. thank you diaspora, how are you? Na nigucaja mukatura thirikari ya Kiambu County tongoretini His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kwenda kumenyithia ene ng'undu na buroti aria matarihite marihi materi ati maraheana 100% waiver hari doco na marihi maria matari marihi maku ni mekuhotithia thirikari ya Kiambu gukinyaniria motungata kuri muingi ta irathi cia ECDE 312 iria ndekie mathibitari ma level 4 matandatu na level 3 26 dawa na mashini cia thibitari matawa ma solar mabarabara na mbeu cia kuhanda kuriha cerera muthufari kuria ng'undu yaku iri na maratathi maku na rithiti ya mwisho kuriha kuheo waiver no nginya mundu arikie kurihira ng'undu kigina kiria atariheire ihinda riri ria waiver na ririkana waiver ino irathira tariki 30 mweri uyu marihi ni kuri Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. We mwega muthikiriria ni James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Atiriri we muigithia matanya maku ma kuigithia no mage gukinyanira ungigwa moko-ini ma turia nime uka na kiwe na kio gwa Top Care
tugutare na wambie thabari yaku ya kwigwatira mugunda na waruta deposit tugagwetekeria gwaka icio ingi urihage wi gwaku. Mwandiki umwe wa mabuku augire make hay when the sun shines. Mahinda maya urona mbeca ndugacihuthie ona cinini, na riu twina mugunda matu uria turakwenderia 285,000, Juja turakwenderia 595,000 only. Twaitua omothe utuhurire na beno 0708 000 oringi 0708 000. Top your lands. Thank you so much. Gokone kwa kameme kayo kamuige. It's time for serious business. Nedaba koigata wa shogoni. Mathaa make ni maguka thaa icio ingi cia kanya kohoro. Riu twambe tugathwo kiwatho nigetha maundu moke magirite okwagira na ngacokia ngatho. Ndirenda wakiria ko makoro makigeithania acio ngi ni magukorerera kuria mari tukorerera. No mbere yo ngamba gucokeria ngatho muthikiriria wa kameme kayo ka muingi. I want to tell you in Rusungu, we don't take it for granted atena manama ohothagira data yaku. Kwanza data ukakia data yaku hau ugatwirorera oguo na umana kondo koigiona ni ungithire ona kuria YouTube ona kana wewe ebisha na wekire kendo gegwetwo content yaku no atuthikiriria mama tutioya gohoro cio na ithako. Wa keri thitima yaku wamehagira kameme hau kana wathie nduka wagora mahiga ma radio wekera battery hau wahuthira tokens ciaku hau wahuthira charger na power ya thimu yaku gututhikiriria kameme. Tungikuhuthia ona tungihurwo ni lightning, tungihurwo ni ngwa na tukue. Ni tugutamburite muno na nie nguga hakwa ni ngutamburite na ngakwenda kuma ngoro yakwa gitina amukira ngatho icio na gutua Kameme FM station namba 1 na gutua Kameme FM Shanjamuka number 1 mid morning show. Thank you so much. Wene watu teithĩtie na bemwe rĩu no ndogo tugaikia ndogo twajia guo twajia joru twajia wakiri ni gutongoria we don't imitate. Sisi atufanye hivyo, twaruta tokaruta. God bless you so much. Asante wakiri mheshimiwa Kagucia. Nijogwa waigwa ndahuti andu aya kwa matuthikiriirie mamilioni na mamilioni the ngima. Ta imagine te ginya kundu gwitagwo Cyprus ate na Serbia ruigo kundu kureto Serbia ate na Georgia marikuo. Imagine na Japan anganga akoragwo kuria Toyota Kenya kwanza mwena wa Kebs ate Toyota Kenya Toyota Japan. Can you imagine? Ruwa docio tutinge mahuthia na nejo nawe aria maguikiirie kura omoyaga oguo tagatumbi. Exactly. Tumedete muno. Yes. Na nyambe de mageithia andu amukuru-ini. Mageithie. Kwiraga andu amukuru-ini no manyandikite wira, they are my bosses. Yes. Ne de matete muno. Na de meraga manjira nduge de moragia ngoroga how high. Igoro. De igoro de moragia murenda de coka thiri. Riu umenye riu akwa mukoro-ini agithunguri anyandarwa aturukana amathaini na riu no makanyandika wira. Iwe ukire mwandike. Imagine mabosses yaku ni aingi tondu mari nginya nja ya bururi. Na kogwa andu amukuru-ini amukirai ngeithi ciakwa o ringi, ngeithi cia thayo na ngeithi cia wendo na cia gitio. Na ndenda gukimaririkania o ringi o ira turari ku mwe kiumia giki ni turarikiria gwikira thitima haria tamba ya handu etagwo Mbari ya Gathuri. Na wiki ino na turacoka ningi turarikia gwikira thitima haria Mbari ya Mugo haria Kihuti. Na kiumia giki ningi no tugukorwo na matura mangi na turathi gwikira thitima. Ndamera ngumekirira thitima andu amukuru-ini nginyagia Imanogie ni uria njikirire. Na iyo ni legacy project. Na twina kundu kungi kuingi muno tubangite turathi tugikiraga na nigetha andu itu maume nduma-ini. Naguo horo wigie mabarabara naguo no turathi na mbere na kurora. Nigwenda kuririkania andu kuma haria Icamara guthie nginyagia o haria Gakonya ona kuma kuria Gumba kwambata uguo nginyagia Mihuti.
barabara icio na ya kuma kuria Mbuga guthio kuria Ndia icio ciothe cietereire guthondekwo ngwenda kumera barabara icio ciina mbeca ora turaugite makiririe kidogo ndiramenya bara yo yathangathe na mikuri meingi ndiramithiereire ndimithiereire maita maiganona no nayo no tugucoka tumithikathike kamuira bara yo thondeketwo ndo akuria gikodi na no ndiramera no turathi na mbere na gutindika nigetha mbeca ciothe cioneke cia barabara iyo kamuira kau ni turatindika contractor acoke site nigetha thia na mbere na barabara iyo na koguo ni turarora ciothe ona kura mutwe wa thi ciothe ona kura Githagara twina cio na koguo andu itu makihorere oro uguo na andu akuria JSS na nyune turamwirire ciana ni tuko tugiciethera irio cia kuria turi thiini wa process yo mutigathethuke maundu macio ni marathi na mbere wega ni tukumutariria ni mukona twamberia ku register ciana thiini wa macukuru na twamberia gwika riu micemania stakeholders nigetha tuiguithani riu turirutaga wira ucio koguo we are on track na ni tukunyitirira andu aitu biu tondu nikio twacagurirwo nigetha tukorwo tukimanyitirira na nginyagia bururi-ini naguo ni tukunyitirira muthenya ira ndatinda na wa Munyoro o kuria Gatanga turathie kanitha wa Christ Joy Christian Church haria Gatanga haria Ndunyu Chege na turacoka turathie turariria andu handu hetagwo Gatura turathie handu hetagwo Kirwara turacoka turathie ha Gatunyu na turagioka gukiumira nginyagia ro guku muico na nima ni murenda kunyitwo ni horo wa ma turacemanirie na GSU riri tukirikia ria muico niki hihi tugithie thiini wa icera riu riothe ni ndironaga OCPD atumite thutha uti handu atarokaga twathikanira kana ni kuikiria security well darokaga ni kuiga security tondu twametia security matiukaga na ningi ona darokite na uniform darokite ari ta muraia marakire kuna andu NIS manatinda matumiria muthenya wothe na gwakinya muthenya wa maikiirie ndogo muno gwakinya muthenya wa gwakinya hwaini ni mararehete marori ma GSU maingi muno makahinga barabara haria Njogo Kimakia mbeca cia Wanjiku na magacoka makarehe masubaru maingi muno makahinga barabara maguta na no amenya maguta mena goro gukira kiria githondeka maguta na kuratuika marataimaga kunyita munene kana the former deputy president haya ni akunyitwo niguo marataimaga na ni turagiciria i maragitaimaga uguo nigetha mamuigirire maundu mamuigirire mishinga mamuigirire ki no ndireciria no marageria gutaimana na uria mangihota kumuia mbeca mbeca iria hihi angikorwo nacio cia ukahingura kiama cia ugeka launch ya kiama marenda gucia iria otheiro nicio mareciria turi akigu muno no turamenya na marageria gwethora mangicia nigetha tutikeie ku launch kiama tondu horo uyu wa kiama kuma riria twa launchire kiama haria kia DCP horo ucio nio makanjite muno tondu wa mbere matieciragia ati kiama no kilaunchwo na gwatuika andu ni maumite muno kuria kungi ningi magacoka ningi ona matiamenyaga ati kiama kiu nikio kiari kia munene na niwe wa registaga tondu intelligence ina no amenya ni bogus ya handu ha kuthie kurora maundu mara marathi na mbere kuria ri nyitirira hau hakorora thomere ngatheti ya Saturday because it's very painful to igwa the ngari ni iguthie gutega na hatari na kindu iria tega petrol price shock. Yes. Kenya, this is Saturday Nation on Saturday. Ino damethomire back to back. Tonda guthokete na Mombasa kawira dathiete. Ati Kenyans are now paying an average of 80.50 shillings in taxes and levies per litre of petroleum, overtaking the 76.72 cents meant for the actual product in the total cost oil. Marketers are around a margin of 15.24 cents, while others charge a markup of 4.37. Kuni kugaterere tuhinyetwo tax iguru ya the product itself. In fact, prices ya maguta ni irathike gwaga thiini wa thĩ yothe. Petrol price shock. Bei ya maguta ni cokete na thĩ muno ki mabũrũri ona Tanzania no kira kirekane ati yacoka na thĩ kidogo waziri wa transport akandika marua ma kuongerera circular ya kuongerera fuel levy uguo niguo mareka na makahenania ati matirongerera tondu mareka uguo marataima haria maguta maragwa mamenya maguta mekugwa na ciringi 7 makongerera fuel levy ya ciringi 7
riu makanira gukwa ati maguta matina cenjia bei andu maigwa maguta matina cenjia mageciria ati ne bei taragwa no kumbe no wazi wongerera no bei cia thĩ nĩ ikũgwĩte koguo hau niho marehithĩra raia na rĩu marahuthĩra maguta maya makarehe marori kũrĩa na ngari nyingĩ mũno gũka kũgeria ku intimidate mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na nĩ ũndũ wa kĩeha tondũ andũ aya ona matikĩrĩ thoni tondũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndari nao nĩ mamũingatire nĩ amehereire no rĩu matirenda atĩ atuĩke nĩ agwĩka mũcemanio handũ oro na kana ha na ũmenyage gatiba itũ ya Kenya nĩ wehete Rigathĩ wa Gachagua hinya ũcio wa gwĩka mĩcemanio na kwaria na Kenya akorwo harĩ ũndũ Gachagua ekĩte kana akauga ũtagĩrĩire rĩ angĩanyitĩtwo junior last year ona nĩ eki ũguo nĩ athitangwo tũranyitana athi igoti-inĩ etetere igoti-inĩ kũrĩ judiciary handũ ha kuga atĩ nĩ kwambĩrĩria kũmũthumbũra na kũmũgia ũguo toto mahau rĩrĩa mararemirwo nĩ kũmũnyita to mareciragia na ithu tũkĩrĩ o nyenje rĩu mareciria tũgũthiĩ no rĩu matina kĩmuona na matina menya nginyagia kũrĩa ararĩ marahingũrĩte nginyagia matatũ ciothe marakometia andũ kũrĩa thĩ yani tũhana ta andũ macokete kũndũ kũraihu mũno kĩbũrũri ona ndigwĩciria ona Nyayo era yarĩ njegega tũhana ta rĩu tũthiĩte kũra kwa Idi Amin ya tũrathiĩ kwa Idi Amin Moi era yarĩ njega ona ndũngĩringithania na maũndũ maya tondũ rĩu kũruta andũ thĩinĩ wa ngari makomagio kũrĩa thĩ rĩ atĩ nĩgetha nĩ mũndũ maretha rĩ na githĩ ndũrona matigĩra kĩmuoete kanitha magacoka ningĩ rĩ maramũtaimĩte na hau tondũ hatirĩ na raia hatirĩ na andũ nĩ ũkona marokire kwa Natembea nĩ ũkona monetio ngangambũte nĩ Gen Z nĩ gũthũkire mũno ndikananyita matiramenya atĩ Akenya harĩa makinyĩte thaa ici rĩ ti andũ agũkuo ta mandathi Akenya nĩ mohĩgĩte mũno na nĩ matuĩkĩte very bold nake Natembea rorio kĩ rĩu rĩ wĩra ũcio ũrabangĩtwo ũguo nĩ ũkuona mũndũ ũkwĩtũka wĩra kũrĩa Meru aragirio kwaria na mũcemanio wake ũrahũrwo tia gas ũratharario na arekaga mũcemanio wa crusade wa kanitha haya nake mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nake arathiĩ araigĩrwo andũ kũrĩa mamũnyite maracoka ningĩ maramũrũmĩrĩria maga kũmũnyita maramũrũmĩrĩria batonio kũrĩa gwake mũciĩ yes gĩcagi kũrĩa wa Munyoro na kũrĩa Karen ona kũrĩa Hurlingham maratwara borithi nyingĩ mũno iria ihũrĩte kũu na no ngwenda kwĩra mainstream media ona nyũ mwĩtĩkĩre gũkava maũndũ maya mwaigua kaũndũ kerwo andũ makahanyoka hau nĩ tũrandĩkirwo nĩ ndĩrandĩkire na nĩ ndĩrandĩkĩire nginyagia anene amwe matongoragia media industry nĩgetha mathiĩ marore ũhoro ũcio na maũmũrĩke toguo wa mũndũ gwĩtwo Natembea mũrĩkirwo mũthĩ kĩroko nĩ mũrĩkirwo nĩ njugire ngathĩti-inĩ ya Gatonye ĩni rĩu koguo wona mamũrĩka ũguo rĩ nĩgetha marorania kĩndũ gĩbati kwendio mũmbunge arauga kĩendio Natembea akauga gĩtibati kĩndũ ta kĩu Natembea aragiyĩrwo maũndũ megiĩ siasa ndaragiywo nĩ maũndũ mũndũ ũngĩ no siasa nĩ tondũ wa mũsimamo wake tondũ nĩ aregire kũrũgama na thirikari no ngĩrora wega nĩ ũkuona thirikari ĩno itũ rĩhana nĩ atĩ thikũ ici akorwo wĩ mwena wa thirikari uhana ta mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kuga na gwĩka ũrĩa wothe angĩenda gwĩka ũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ ũguo tũraria mũndũ ũgwĩtwo Sudi araugire atĩ na areririe andũ Kalenjin Land kũrĩa aramera atĩ matingĩhotwo na matingĩinũka thutha wa mĩaka 5 maroria karĩ kĩ mareka Nairobi aracoka arauga atĩ kura ingĩkaga kũigana mageka top up aramera ũguo andũ akũrĩa Kalenjin akĩmarĩria haya na ke mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aramera ũndũ ũrĩa mũngĩhĩtĩria kana mũngĩka mũru kũrĩa Kenya nĩ kũmaiya kura tondũ mũngĩiya kura cia Akenya they will not take it lying down nĩguo Rigathĩ wa Gachagua aramerire rĩu rĩ marenda kuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire atĩ nĩ gũkarwo na no marauga nĩ magatop up kura magatugwo nĩ wega mũno mareka ngeyũria mahĩtia marĩ hamwe na ũyũ mahĩtia marĩ kũrĩa ũrĩa ũrauga nĩ makaiya kura kana marĩ mwena ũrĩa ũrauga atĩ andũ no marakare na maumĩre nginyagia barabara na mathũke makĩria nĩ tondũ wa kura kũiywo nĩ hĩndĩ ya mbere andũ gũkiumĩra barabara kura ciaiywo ona cinwo kanitha ya maũndũ macio manekwo mothe na kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ ona VICC thirikari no nginyagia ĩigananie justice kũrĩ andũ othe a Kenya gũtirĩ watho wa kamũndũ na ũtirĩ wa kamũndũ na mũndũ yes tondũ rĩu mũthenya ũngĩ thaa ingĩ kĩndũ ta mwaka ũmwe mũthiru MP aroragire mũndũ na mũcinga wake aroragire mũndũ ĩra capture video-inĩ na andũ maroneka wathĩka na andũ marona na maitho mao MP ũcio handũ wa gũthitangwo hau kũrĩ andũ marĩ nĩgetha matikarehe marakara ararutwo hau arathiĩ arathitangwo na gũkũ Machakos tikana tũranyitana ahũrĩte mũndũ na bunduki na thaa ici ũguo nĩ mũndũ ũratembea gũkũ
ari mundu wina freedom na agitugagirio muno na akiheagwo resources nyingi muno cia thirikari na resources cia guteithia andu ake ainuke nacio na muhuko na kuri ungi nake twarikia githuranwo ro uguo na guku Western Kenya nake athire akiratha mundu umwe wari amari awa pinzani yake akimuratha agikua tigaturanyitana na MP ucio onoka bunge ni aheirwo gite kinene muno riu ningi oroho riria thirikari no yaingirire hari MP wanyititwo akohwo ni tondu wa ungumania na mohetwo na mutumia ungi aingira thiini wa bunge ri thirikari ikihana ta ya murekereria na ya mucokia bunge na ciro cio ukiigwo fridge riu andu ngemenya ciro cio urathi na mbere na muthenya wa mothe MP ucio ari guku ona ninyonaga agita micemanio nginyagia andu ma MPs za Western Kenya amatongoretie no auhetwo ni tondu wa ungumania no ria mohetwo nake no muthi uyu no ucuru arahoria thiini no MP ni aumire riu ni turakiuria atiriri bururi wa Kenya ko ugituika wina mawatho seti igiri watho seti andu aria mara support thirikari na watho seti andu aria matara support thirikari kira turira kuga ni ati ti favor turetia turi a Kenya na Rigathi wa Gachagua ona any other person uri thiini wa bururi wa Kenya ari na wiathi uri oheanitwo ni gatiba na we ndungiikarira giti ucoke utuike ati ni ukwagarara gatiba kau tondu nawe no kwaga gutongoria ne tuguka hau tondu no tweritwo ati uria muthuri ucio unyitirire wathani President William Ruto ni igite ndakagereria deputy wake Gacira karia agereirio ni former President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Wanjiku we ha kihura ruhi muno ni diare wa Wilbaro na ndiri damitikie tondu ndiri undu nyona ingindeithirie githogoro ingitwara mwana cukuru ndingimekarira njoke na guku Kameme riu no tugugioka hau no reke muthuri uyu ambe ageithanie akiriboro wa mashua akirine hena hena horofio na ri makugo shoga nyamo etagwo Wilbaro ndametigire gicagi twakua nayo giko kia ngui twahata ni tuigite uguo nawe na tondu mweshimiwa ni aingirite Wilbaro tugite nawe kuyo tutikumingira njuge no wega ku mahitia ti moru gwika uru ni gucokera ana happy ni onire mahitia riu ni tuigite ni twekete kine gusukuru na itmundu cio kume university agitongeria YK aigira MP kule 1987 kule Eldoret agicoka na tukageria kurania kuma hindi yo tutire toigwa kigweto horo wa bottom up tukoria ni mira kwiriko ya happenire ati akiuga akirugama president no kule ndu makimucagurire particularly gukugwito Mount Kenya but choices ni gwetwedwo ni mundu wetagwo Carson wale ambassador kule guku Kenya wa America igire ni consequences riu turona consequences ya gucagura mundu ucio twakanitie Kenyans biete seteme tukihopa ni tukugia na change gweto kugeria andu aria maraturikiriria nyambiria kuria gwitu githunguri kia wirera aria me for 7 counties na aria me diaspora kumera thank you very much ni gukorwo magiturumirira nigetha turie tugithomaga maundu matiganite gwenda kuga ni ndirahirwo ngendi nyingi muno ndirathomire kuria ACK ya Ruiru St Stephen kwa mutungatiri wetagwo Gachie na andu acio maranjira ndimugeithie muno tuka guku ni maturumagirira muno kuri andu Ruiru gym tukorwo no kuria hwaini ona ni maranjira rimwe gucera ni muone twendaga kuruta tumaguta tondu kwira ngenda gukorwo all work without play kwira gwete next jaka andaro boy koguo he munduri murata wako muno wetagwo Kenudia wa Gacango maranjira ndimugeithia na mucere rimwe kinya mwena muheshimiwa na rucio ni tugatinda tukihanda miti kuria ndukuru wetagwo Kiambu primary township ya Kiambu primary na ni tukore tutukeria horo wa miti na ni ngwenda kwira kinyona mweshimiwa ndimuririkanie ni njui mbeca iria na ni njui tuhota kwari horo wacio NGCDF ni ko na professional ya environment na madukuru maitu wa Kiruba ni ngoretwo kiuga turenda tuhande miti ya matunda nigetha ciana icio ikaria surplus makendia na mitio mingi ni ratuhenya mwita carbon credit ne karora maria maturigiceirie ndiro guo tondu ni kwina issue ya global climate change is a reality udunge na of course kuria andu ndona ngitumino ni andu akuria kayole paralegal program akoragwo maranjira ndimugeithia muno njuge ni ogwo mweshimiwa iga is very unfortunate thirikari ino ndungimenya kana what is not happening tariu no igua kuria kwa na tabea ona gutiramenya kakiria rorio malaire ku no menye mikorere ya igukuri no lewe marambete kuhiukira wa matangi kuria rugongo no distant part of Kenya kuria Lamu ungiri umenye ukororia wiguku no andu acio angi no magatumo magetha wa munyoro no nguria kire wa munyoro wa rorio na mweshimiwa ni agweta kaundu very important sudi
na Cherengei ni gavana ni senator wa Kuria Nandi tiri mwekana meri makoretwo magithie media-inĩ makoiga uria matangithie tamwe mundu twatangithie tamwe mwe uguo makiuga makoiga ni mekuiya no riu wa Munyoro akiuga kaundu very basic ta ungiri kuria Rwanda Kagame aririkanagia koiga guku ni gwa kwira neti na itafone gwa kwira andu ta milioni imwe ni tukwenda tugerie kumenyora tungithondeka bururi uyu witu nyamu itagwo kuria naci andu ni maririkana holocaust andu ni maririkanaga ona mau ni igwa andu makiririkana uria mau yekire atia no nginya tugaikara ona mandiko maratwira njiraga ona ni turaririkana Gen Z uria eroragirwo ona Gen Z uria eroragirwo koguo mundu Gachagua kuruga muige tondu na hindi yo Gachagua ruigo guo tondu ni twari ha mande na ni tuigwetirio horo wa IBC uria kinyera thondeko kaigua irarehwo arata nano kwe kuria ruta wira kuria State House amwone ni kandeno ya ODM etagwo maradi andu acio amwe ni arata aruto nio marekirwa IBC niwe kwiragwo githurano gitiagwo hindi ya githurano it is usually a process na bemwe referee ndakurire tondu na nigo takuraha tondu ndi wa mubira nyerete sport muno referee uria mwacagura ni determinaga ki tondu nywe no murie motwa kuingiria goal wanyu gatuika yuma offside wali striker wanyu kuhiriria gatego koguo wa Munyoro ni kwirareraga ki areraga andu koguo tuge the other issue and a very sad our senior counsel etagwo Mathakarua nyaria kuria Tanzania na mundu gwetwo former chief justice Mutunga no ni maragiririo maingira airport maracokiririo ku dio no twina kindu gitagwo Kiruba East African Unity and it's very sad ni troni ni ngi marakigirio kuthie kuria Uganda gucirira mundu tagwo BCJ na BCJ ni wanyitirwo guku gwitu andu acio turoiga borithi acio maroiga matari na wira wa kuruta ino uraigua BCJ ni okaguku akanyitwo gatwarwo kuria na makoiga matioi I don't know where we are headed. Tondu turorete dictatorship njuru muno thini wa East Africa tene kwathiaga goroti kwega Kenya ugathi Tanzania ogoti kwega Tanzania ugathi Uganda ukona Museveni urare behave ucio ni mutumia tureciragia tumia ni muki behave wegega gukira thuri ni ona mutumia uri are behave kuria Tanzania. It's very unfortunate ni tukora tuhoere bururi witu tondu tutingenda turie mathina-ini maria tukoretwo tukiona particularly 2007 2008. Thank you. Wakiri Dr. Adrian Arajera, he's just around the corner ni aguka nake ni agukorwa akigeithania no mbere yo ndirenda twanjiririe ni aguka gucokia ciuria iria gukorerera ono hamwe na Harrison Kinyanjui nake Ndegwa Njiro Arajere mwene wa EACC ni akuremererwo na mundu gwitwo na Tembea governor. Turari horo wa Democracy for Citizens Party ndirona arama ni kusikiza ground Reciria ni mwato join mundu gwitwo mweshimwa kagucia to ni ndoka handa igura thimu ithikagiriria ground tondu ndihota kumenya uria kurathie na mbere kuria na manga andu itu uria marona kuria Nyeri amwe itu maratuthikiriria me Mombatha amwe Ramu riu ni kumathikiriria ndimathikagiriria Garifota koguo ni ngoragwo ndi reporter wa Njiko na twagithie hau tugakiona kiama kiu ni kira is it unveiling or launching, I don't know the actual word murahuthira turaga kuona atongoria angi tukirora tinona Mathakarua tinona Kalonzo tinona Matiangi tinona mundu gwitwo Muturi na ari angi. We just saw the former deputy president kana the second deputy president of the Republic of Kenya Rigathi wa Gachagua na kuracoka kuratwika ati kwina mararamizi maraumirire muno megie Gen Z was nowhere to be seen no thutha uyu hari na poster arekereirio ya kuonio ati Gen Z were incorporated macio nimo kana icio nicio ciuri ngiuriria wa Njiko tukwanjiriria na maoni maku wakiri Mburu wa Mashua. Kiama kiu kia DCP, that is Democratic Citizens Party. The process ya kiama wa Kirube koragwo process. Number one ni andu gucokanira mageciria ni undu kwina gap marona mwambiriria gwika uguo mugacoka mukorania kiama giki tugugita ati andu magaikara de magacira kuma mugari kwi register of political parties mwagitwara maritwa gugagikwo search ire kagwo konera kana kwina kiama ta kiu
kuma hau nä gå thiaga mũgacokania mũkoiga nũ gũtuĩka kĩna na mũgakĩrora ciama icio ingĩ nĩ atĩa mũngĩka different na ciama icio ingĩ mũkwenda gũcindana nacio kuma hau nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo unfailing na nĩkĩo andũ marahĩtania kũlaunch kĩama na kũ-unfail. Unfail nĩ kuga rĩu twĩ haha na nĩguo wĩra ũcio deputy president arekĩte mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. So he did the unveiling. It was just andũ gũka simply kuga rĩu twĩ haha na kwĩna mũthenya ũbangĩtwo mũnene I believe 4th of June nĩ wega kũrũĩrwo launch nene mũno indo nĩguo tũra expect andũ who is who particularly andũ arĩa the opposition na mwena wa opposition koguo andũ nĩ matige kũhĩkwo nĩ ruo ta nyagaki na ndiũĩ ta rĩu kwema kĩu kĩambĩrĩirie tũkĩaria no nĩ kinya kwĩ mĩkora yatũmĩtwo kũu hĩndĩ ĩyo na ndũngĩmenya tondũ handũ hothe na ũngĩenda kũmenya mũndũ wĩna guoya wa kĩndũ ta rĩu Gachagua ndi handũ nĩ kũringana kũrĩa arĩ mũru makĩhũrwo nĩ kũringana mwecimio agĩtwĩra arĩ kũu magĩcoka magĩthiĩ gũkũ Kasarani Mwĩki makiumwo thutha rĩu ũraigua andũ ta wĩra ndĩroragĩra TV kũndũ guothe andũ a thirikari mararĩ kuo mararia ũhoro wa kĩama gĩkĩ tũreciria kĩama gĩkĩ number one the president nĩ ambĩtie kũmaka tondũ nĩ wĩkũrĩa iria ciamũingĩririe allowed for 7% ciumĩte Mount Kenya nĩ mageretie mũno kũgayania Mount Kenya twĩragwo kwĩ Mount Kenya West na East nĩkĩona kinya Kindiki agĩkĩrwo na ihenya mũno. Unfortunately ũngĩrora kũrĩa president araũpũcwo mũno na thirikari na Kenya Kwanza nĩ kũrĩa Mount Kenya East ũngĩrora kũrĩa Embu nĩ ũkĩonete athiĩ ũrĩa gũthiaga na mbere thetha icio tũrenda kuga koguo kĩama gĩkĩ nĩ kũbangwo kĩrabangwo na Mount Kenya kũrĩa ingĩthiĩ ciehere kwĩ president na nĩ ithiĩte ucoke ũthi kũrĩa kwa Raila already nĩ ũraiguire kinya akiuga rĩu kũrĩ andũ amwe very senior marauga mehere thĩinĩ wa nyamũ ĩretwo broad based government amwe mamĩtaga bread based government angĩ makamĩta maũndũ mangĩ na ndĩronete ngathĩti arĩa mathomire ngathĩti ya ira mũndũ ũcio Raila angĩcoka kũrĩa tondũ na nĩ Raila history yake nĩ ndakũrire gũkũ kuma hĩndĩ ya KANU kuma hĩndĩ 1997 yaingĩra ũrĩa oimire agĩtiga KANU Shell nĩ agĩcoka kũingĩra Mwai wa Kibaki rĩrĩa mathĩnanirie na Mwai wa Kibaki na nĩ Kibaki ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Ngathĩti ya Ira Nation ĩroigaga Raila's worst fears over Ruto's tricks. Very good. Leo andũ nĩ maramenya ũguo nĩkĩrona mũndũ ta Sifuna is the secretary general nĩ aroiga wenda tambũraga ũhoro wake na Raila aroga makoiga mũndũ ũyũ nĩwe njĩtĩkĩtie mũno Olengo nake nĩ mũndũ wĩna history nene mũno thĩinĩ wa Kenya kinya Gladys Wanga na nĩwe atũraga nake kĩrĩa police worshiping thirikari ya Kenya Kwanza rĩu nĩ eherete na nĩwe chair wa kĩama kĩa ODM nĩwe mũndũ ta Nyang'nyong ndaragia mũno na nĩ araririe aroiga tũtingĩcoka kũrĩa twarĩ koguo mũndũ Ruto angĩhererwo nĩ Mount Kenya na ketha ira nĩ gũria radi na timu yake kũrĩa mwe mekũregera kũu tondũ andũ aingĩ ndondũ nĩ mabĩtie kũrĩa ũkĩ na karia no aingĩ nĩ mekũhera kĩ koguo mũndũ ũyũ tũmenye ĩno ĩretwo one term nĩguo tiga reke tuge Ruto bagĩrwo gũkorwo makĩambĩrĩria kũbanga indo kũhera kĩ no nĩ issue no gũkĩria andũ opposition mageria kũnyitana matige kwenda tondũ nĩ tũkwenda tũgĩe na candidate mũro gacemania na mũndũ gwĩtwo William Ruto tũrenda arie mũciĩ na ti mũndũ ũcio tũmenete nĩ policies yake ni manifesto matũhete matarumagĩrĩra ciana cia university nũramenya marĩra marĩa mahana shani ũraigua heo ũrĩa hana agriculture tũrenderio kinya maũndũ maingĩ right tũkũrũgitha kĩũria kĩu tũcokerio nĩ Mheshimiwa Kagucia Wangũi wa Ndirango arĩa Oni uragene ni kuga ati kuria mama koragera kuu ni kaũkĩ no nginya mwe matigwo kuu kwĩna ũkĩ kũndũ kũu tondũ ndi arata aingĩ mũno bandi ũngĩmeremehere kuu na arata aingĩ mũno na ndiona ta kaũkĩ kau kana gati makinyagĩra Wandai nĩ mararĩa mũrigo witũ mũrigo wakwa na mũndũ gwĩtwo Waina warĩ mũru witũ rĩ ngathĩti ũngĩroma ngathĩti nĩ roigire andũ amwe maingĩra na nĩ history ndoni mũtingĩbetie arĩ he on time koguo anyway kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi. Mtu atapatiwa kura kwa sababu kuna kazi amefanya na inaonekana na wananchi. Unasikia vile sasa wamekuja na staili nyingine ya Kindiki ati anasanya watu pamoja, wanasema wametoa pesa kwa mfuko. You know conman, they are back to conning. Viongozi wa opposition mko na kazi kuzuia wizi. Tumeweza kugundua watu wako na shida ya macho sana. Ndio leo utare uraiyage ya moko watho moko inere no guthuke uma weigĩrĩrĩku no shaba ũkĩreherwo nĩ Bridge College.
Gavana Natembeya kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha kũhĩtana na ngukumio EACC na thirikari gũkinyĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũraikio ngono o ũguo kiundutho. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya nĩekinyĩtie wabici-inĩ cia rũhonge rwa kũhĩtana na ngukumio EACC kwandĩkithia ndũmĩrĩri rĩrĩa rekwĩrwo na mahĩtia ma ngukumio o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Wakiri Ndegwa Njirũ ũmwe wa arĩa mararũgamĩrĩra Natembeya arũgama wakiri yake nĩ magirĩrĩrio kũingĩra na Natembeya kwandĩkithia ndũmĩrĩri hau kabere nĩ kumana gĩcanjama mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Gĩtarĩ thutha wa aikari kũrũrũngana makiregana na kwagagio kwa gavana ũcio nĩ maafitha a borithi. Mteja wetu alishikwa leo asubuhi na maafisa wa tume ya upelelezi ya ufisadi na tukamfuata hapa katika afisi za EACC, na tulipomfuata hapa mawakili wamekatazwa kuingia kumuona mteja wao. Kwa hivyo tuko hapa tunaambiwa yule mtu ambaye atakayeturuhusu tuingie ni mkurugenzi mkuu wa anayeongoza uchunguzi katika idara ya tume ya uchunguzi. Tuko hapa, mteja yuko unrepresented na tumekatazwa kuingia. Arĩa maraikio ngono kumana na ciĩko ciao na watho nĩ ũrarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya gũikio ngono kwao. Nĩ uge wa mwaria wa thirikari Dr. Isaac Mwaura ũrĩa arauga ciĩko cia gũikio ngono kwa Kenya itirakinyanĩrio o ũguo kiundutho. Arakinyĩrĩria kuga mũndũ wothe ũrĩa ũkuonekana na ũcogeri ona kana itanya rĩa gũtuthũra ngahĩha ndakwĩrisha gũikio ngono nĩ amu thirikari nĩ hotorete kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. If you look at anyone who may have been arrested, you have to deal with that on a case-by-case basis. It cannot be that then the assertion is that they do not want to support the broad-based government. Because why am I saying so? You even see within the ODM party, there are voices that may not necessarily agree with the broad-based government, and they have come out strongly, to speak about it. We are a free and a democratic country, and it's not just ODM. Look at UDA. You'll find quite a number of members who are having contrary opinion, and they are still not arrested by anyone. The government will not stop arresting people. It will arrest those who need to be arrested as per the provisions of the law. That will continue. Anyone who is inciting Kenyans, Mohoro, people will be arrested because we must maintain law and order. That is the position of the government. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda nĩ amenereirie minista wa ũgitĩri wa bũrũri Onesmus Kipchumba Murkomen kumana na mĩario yake atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ araria mĩario ya kũgayũkania a Kenya. Kamanda ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩerũ kĩa DCP arauga atĩ matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ thirikari. Arakinyĩrĩria kuga atĩ angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda kũhũnga Rigathĩ wa Gachagua mahũri abatie gwĩtwo wabici-inĩ ĩndĩ ti kũrutĩrwo mĩkana. Ũruni ũrĩkũ ĩkĩte kũririkania andũ nĩ kwari na haro ya umire na menyererwo ndikanacoke. Ithe ti mũkana arauga tumenyere tukanacoke ha. Tũngĩcoka hau rĩ ona twekora twĩ handũ horu gũkĩra ũguo twarĩ. No kũmakia na nĩkĩo Murkomen rĩ aigirwo hau nĩgetha intimidate andũ na agerie gũtwĩkĩra guoya. No rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ngwĩciria arekĩra guoya rĩ nĩ mũndũ onake wanakorwo arĩ administrator. Koguo nake ti atĩ ndoĩ watho. Ũhoro wa gũtinda makinyagia atĩ nĩ tũrenda mũndũ ona gũte mbeca cia thirikari ngari borithi tarĩ mũndũ umĩte Kenya rĩ ndacamonwo na nĩ agũthiĩ kone agũcamonwo. Ihinda-inĩ rĩu Kamanda arauga atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na thĩna na arĩa magũkorwo magĩtongoria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Gĩa bata nĩ mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na magetĩkĩra kũrangĩra kura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ruto nĩ ekire kinya ciana ciake IEBC-inĩ. Nĩ ũhoro wa IEBC no gũtuĩka rĩ niĩ ndĩmakagia nĩ tukorwo na IEBC ĩkuĩkithia ithurano tondũ 2027 gĩthurano gĩkĩ rĩ gĩetereirio kinya nĩ ciana
nyingĩ iria itathuranaga gũkũ gĩthurano gĩkĩ gĩgathurano atĩ ũrĩa ũkahotwo ona ndakahota kwa appeal. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩtangathagĩrwo kũrĩa polling station. Koguo nĩ ithuĩ ta DCP na andũ opposition gũkorwo nĩ twarangĩra gĩthurano na tukorwo na agent na andũ makorwo tiyari kuoya kura na ciana citũ cioe kura gũthuranwo gũtirĩ kura ikaiwo. Mũigana wa ciringi milioni 60 cia basarĩ nĩ gũthukĩrwo arutwo thukuru-inĩ cia secondary cia gũkomwo o hamwe na university gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni. Mũmbunge Macua wa Ithaka arauga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũkũrwo nĩ mweke wa gũthoma ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Icũgũ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra ngarama ya ũtũro gũthiĩ na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie aciari aingĩ gũkaya kumana na kũremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao bithi, ũndũ ũrĩa ũreyumĩririe kĩaro-inĩ kĩa Ndumberi hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia basarĩ, aciari magĩkaya nĩ wagi wa mbeca. Mambia nĩ kũrĩ tondũ ona tarĩu tũrathiĩ mawĩra-inĩ mũndũ akarigwo nĩ kĩ areka ũkainũka ona kũingatĩrwo ciana nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Nĩkĩo kuona ona namba nene ya andũ yũkĩte gũkũ ĩgĩciki for basarĩ nĩgetha mone ũteithio na ciana ikorwo ci thukuru. Tũreciragia tũtikũheo basarĩ no nĩ twakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tuona basarĩ na ciana citũ nĩ igũthiĩ na mbere na gĩthomo. Kwĩragwo gĩthomo nĩkĩo mũtũrĩre wa mũndũ. Hau twanyitĩrĩrwo kĩu twaheo tũtirarĩ nakĩo. Tai mwana wakwa ararĩ mũciĩ na nĩ egũcoka cukuru. O ningĩ aciari maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩnyitĩte itemi nene harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩa ciana ciao. No mahinda marĩa twatuĩkire akũheo basarĩ, aciari nĩ manyihanyihĩirwo nĩ meciria nĩ tondũ meciria marĩ maingĩ tondũ ciana ciatũra cingatagwo cikorũra gũkũ cikanyua bangi. No hĩndĩ ya basarĩ yatuĩkire ya gũka, aciari nĩ tũkenete ona pressure ĩrĩa twakoragwo nayo nĩ ĩtuĩkĩte ya kũnyihanyiha. Tũkenaga nĩ ũndũ wake mũno, especially ndakoragwo na ungumania, atua gũtũhe basarĩ. Eraga mũndũ ona wakorwo na ciana 5 ci ciaku uci-apply ciothe, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩtukania mũno. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kiambu taũni wa Ithaka Macua akiuga akinyanĩirie ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo othe nĩ ũramati mwega wa kĩgĩna gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie ona wabici yake gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe a thukuru cia thekondarĩ cia kũinũka. Tondũ basarĩ nĩ yanyu na nĩ mbeca cianyu, tũkiuga tũtigũkorwo na ungumania. Atĩ onokorwo wĩna ciana makĩria ya mwana ũmwe nokorwo no igũria basarĩ no maka tũkũhe basarĩ ĩyo. Thukuru citũ ciothe cia secondary na nĩ thukuru kenda atĩ gũtirĩ mwana ũrĩrĩhaga ona ndururu. Handũ-inĩ ha kamemekayo ka mũingĩ kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ. Na thirikari ĩrendwo ĩcũranie ũrĩa ĩgũtirũkia magoti ma indo cia waki ona kũrũmĩrĩra ngarama nene ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rwa waki na makĩria waki wa manyũmba. Ngarama ĩrĩa ningĩ ĩrerĩkana ya gũcũngĩrĩria mĩako ĩtakinyanĩire ikĩro kuongerereka. Riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Kajiado Kelvin Kemaru. Waki wa nyũmba itakinyanĩire ikĩro ica ikuhĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mĩako. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩako makiuga harĩ bata thirikari gũthũrima magoti ma indo ici nĩguo rũhonge rũrũ rwarahũkio na makĩria. Tena nĩ ĩracangia mũno he nyũmba ta ici cirakwo cikagwo tondũ mũndũ angĩgwĩkĩra budget ya 2.5 ũcoke mũnengere the exact amount na ciage kũigana, ekũhakikisha neka juu chini ũrĩa gwĩka tondũ nĩ arabatara mũtu ũkorwo nĩ agwakĩra kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Nikio rathi gacema na indo ta eco slab handũ ha kũhũthĩra kĩndũ ta cuma. Tuge indo ta cuma na thimiti icio nĩ ithiĩte mũno igũrũ mũno. Makĩarĩ hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa waki wa nyũmba cia igithia rungu rwa kambuni ya Almond Estate mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Crispus Wachira maugĩte nginyagia thogora wa thitima nĩ ũbatiĩ kũmũrĩkwo na gũtigĩrĩra nĩ wacoka thĩ. Thirikari ĩngĩhota kuona atĩ nĩ yanyihia thogora wa thitima ũrĩa ũhutĩtie maũndũ macio mangĩ mothe no tũkene mũno. Ĩgũtũma andũ aingĩ mahote kũgĩa na ũhoti nĩ tondũ thimiti ũgũikũrũka thĩ, thitima maũndũ ma cuma maikarũke thĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa waki gĩikũrũke thĩ. Ona gũkĩrĩ guo gĩthingata thirikari gũtigĩrĩra magoti ma indo cia waki matirongererwo hĩndĩ ya bajeti ya mwaka wa 2025 mwaka wa 2026. Rĩrĩa tax ĩngĩrorwo na tondũ tũrorete gũthoma budget na rĩu ta ithuĩ nĩ twanĩrĩra thogora wa nyũmba maramenya
tungicoka tukore magoti ni mongereire ri riu tukurigwo tukuongerera muguri wa nyumba thogora kana tuguthie hathara kana turemwo. Muingi wa matura maria waki wa nyumba icio koretwo gitwarithio na mbere makiuga ni uteithĩtie kumarahura na njira nene. Tungitwa kuga miaka ya kabere gukungokire no heo tuhundu ngioire ura gwakorwo kuhana uru koneka kwina riũa muno gutiri ari na andu no riu miaka yukite ni gukoretwo gukiingira muno na andu magakwenda muno na makanjĩrĩria ku invest kuo. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Nĩ ngatho Kelvin Kimaru kuma kaunti-inĩ ya Kajiado. Nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩmeheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no hũre thimũ 0722 825 825. Muingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, aicamuka, kwĩgangara, kũmbũka, otabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Buglemen na Muthee Gang thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Aicamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Akasito mwana nĩkũmoca. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najimaga hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani. Kũmbũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayuka Muingi. Bulls ya Mwago nĩũrĩ 4 times stronger. Mwezi huu wa Mei, stage iko tayari, mic ziko on na search imeanza. Welcome to Next Superstar. Kutoka sauti chipuka hadi talanta kubwa, tunamtafuta msanii tajika wa Afrika. Next Superstar imewadia. Kuanzia tarehe 3 Mei kwenye Rainbow TV Plus, Star Times Channel 113. Nunua DTT Star Times decoder kwa shilingi 1399 ama DTH kwa shilingi 3199 uenjoy burudani kamili. Ungana na host wetu Amina na Butita kwenye Next Superstar. Yani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima. Kuanzia Mei 3 kwenye Rainbow TV Plus. Lipia subscription ya DTT kwa shilingi 1199 na DTH kwa shilingi 749 pekee. Tumia star 858 hash ya self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme Classifieds. Uremi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. Agricultural Society of Kenya nĩ maramwĩtĩra monanio ma ũremi ma Mount Kenya Region ma Nanyuki ASK Mount Kenya Branch marĩa magakorwo Nanyuki tarĩki 21 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na anyiti itemi a monanio maya kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara matiganĩte, mabengi, public sector, private sector, hospitality na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio-inĩ maya no ciringi 250 harĩ andũ agima na ciringi 200 o harĩ mwana, nacio grupu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200 nacio ciana irĩhio ciringi 150. Arĩa mangĩenda kuonania indo ciao nĩ marorio meke booking ciao mbere ya mũthenya wa Jumaine tarĩki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti wa kũingĩra monanio-inĩ maya cerera www.ask.co.ke kana email nanyuki@ask.co.ke. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0722 212642. Kameme Classified. Nĩ thaa 7
na ndagika 19 mathaa ukimenyithio ni Petans Technical College. Petans, my choice, internationally recognized college of choice that produces competent graduates aria moyaga mieke miega ya mawira in the hair and beauty industry. Media houses kuria kuina miyako tukamahe plumbers and electrical wiring, CCTV camera installation, fashion industry na caregiver amongst others. Petans, my choice, tugathingata Gen Z kumatara gutigirira they have realized their dream. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Horathimo 0707 490 390. Petans Driving School. Petans, my choice. Reketsoiwe. Hamaretwa makwa njĩtagwo Hana Wanjiru na njikaraga gũkũ Kiambu itũũra-inĩ rĩa Ting'ang'a. Gũkũ Petans Driving School urathomera kĩ? Niĩ ndĩrathomera ngari nini na ngari nene. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nini nĩ tondũ nĩ nyendaga gwĩkua niĩ ona bamĩrĩ yakwa. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nene nĩ gũkorwo no nyende gũkorwo ngĩtwara andũ kuma haha nginya handũ harĩa hangĩ, ona ningĩ gũtuĩka ndereba mũnene wa bara. Petans, my choice. Weyandĩkithie ũmũthĩ Petans Driving School. Thimũ nĩ 0721 328383. Petans, my choice. Kameme. Wewe wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme, kayo kamwĩgie kayo gaku. Uge waku na wole waku tukawamũkĩra na ngacanarĩ. Nĩguo tũmatirwo wetu makĩria. Nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona matata kuma kũrĩ we. Nĩguo matata maku marorwo o rĩo. Tũmarĩ kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamũingĩ. Ũgitĩri wa mũciĩ waku kana biacara nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ mararogera ngi-inĩ ciaku gũka gũkũiya kana gũkwananga. No rĩu macio mothe nĩ makinya mũthia. Ũka Informed Systems Limited tũgũthondekere rũgiri rwa thitima rũrĩa rũrahũthĩra thitima na solar. Brought ya 50 by 100 tũragwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 100 no tũrakwenderia indo cia kũhoria mwaki na fire alarms na thogora wa kuma ciringi 1,200 na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra solar backup nĩgetha ũtige kũrĩha bills nene cia thitima. Oho no tũragwĩkĩrĩra cameras iria irakũhotithia kuonaga mũciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimũ-inĩ yaku. Aria na Informed Systems Limited. Namba itũ nĩ 0793 000 kana 0729 241 241. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kwenda kũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri atĩ nĩ maraheana 100% waiver harĩ ndoco na marĩhi marĩa matarĩ marĩhe. Marĩhi maku nĩ mekũhotithia thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ta irathi cia ECDE 312 iria ndĩkie, mathibitarĩ ma level 4 6 na level 3 26, dawa na macini cia thibitarĩ, matawa ma solar, mabarabara na mbeũ cia kũhanda. Kũrĩha cerera mũgũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kũrĩha. Kũheo waiver no nginya mũndũ arĩkie kũrĩhĩra ng'ũndũ kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Na ririkana waiver ĩno ĩrathira tarĩki 30 mweri ũyũ. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011 037 154 35001. Dr. Kimani Wamatangi,
Making Kiambu great again. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120,000. Share wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Chagorita Petans. I have already chosen Petans. Already mazeni chagua Petans. Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School. Korea noku ogithomera kothi ya driving. Ena wĩigĩrĩrĩki kuna. Gũkũ noku ũhoragĩrio gwĩka driving exam na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Revision ya theory na practical. Kũmenya maingĩ megiĩ Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kayuka Mwengi. Kameme Classifieds. Hihi we mũrĩmi wa nyanya na waru na nĩ ũrathĩnĩka nĩ mĩmera yaku kũhĩa nĩ mbaa? Kambuni yako Teva Agriscience nĩ makũreheire Zovec Encantia 330 SE. Zovec Encantia 330 SE nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũgitĩra na kũhonia mĩmera yaku kumana na early na late blight. Ndawa ĩno ĩna ũhoti wa mwanya wa kũruta wĩra, koguo kũngiura thutha wa ndagĩka 20 warĩkia kũhũra mĩmera yaku, mĩmera ĩno nĩ ĩgũteithĩka tondũ ndawa ĩno ndĩngĩthererio nĩ mbura. Zovec Encantia 330 SE yonekaga Agrovet hakuhĩ nawe na gĩthimo gĩa kuma mililita 100 lita 1 na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Ũhoro makĩria hũra 0724 221 870. Zovec Encantia 330 SE, mazao zaidi, faida zaidi. Kameme Classified. Zimesalia mechi 2 peke yake kuweza kutia nukta kwenye michuano ya EPL. Je, Man City wataweza kuanyuka back to back Arsenali na kumaliza mbele yao katika nafasi ya pili tena msimu huu, licha ya kutoweza kuwa na pumzi za kutosha kuweza kuchukua kombe hilo kwa mara ya pili mfululizo? Fuatilia mechi hizi zote za Man City kupitia K24 TV ama online kupitia k24tv.digital/tv. Cause K24 ndio maskani ya majambe. We dereva kana mwene matatu ni wĩiguĩte ũhoro wa beba na Rubia? Onawe makanika kana we mwene ngari cia long distance, ndeto kaita kiagĩrĩte mũno gwa Total Energies. Rĩu wona wagũra ũiro wa lita 5 ũraheo lita 1 free thĩinĩ wa promotion ya beba na Rubia. Kũmenya maingĩ nĩ oroci nĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega na nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka. Nĩ noragwo watho wa chini ya maji nigetha nani ngathiĩ njohĩgĩrĩire kĩ watho na tũgakena mũno makĩria nĩ wakiri aitũ gũkorwo me gũkũ tũkwarĩtie ũhoro wa Democracy for Citizens Party DCP no twakĩamba gũthomerwo mohoro na tũgagũcokeria ngatho ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Thank you so much. Tũranorwo kĩ watho nĩ wakiri Kagucia, wakiri Burwa Mashua na wakiri Dr. Adrian Nyakinya, wakiri Ndegwa Njĩra ndĩmũheanĩre pole kũrĩa EACC, nake wakiri Harrison Kĩnyanjuma na macira merĩ open court na ndarĩ ararĩkĩrĩria, koguo no tũkũmũnyitĩrĩra. Tũtanaigua maoni ma wakiri Kagucia megiĩ Democracy for Citizens. Nĩngũrĩtie maũndũ maingĩ na nĩnjũĩ hihi ena kaũndũ angĩhota kuongerera na makĩria hau hararĩ na inegene rĩa Gen Z. It was not considered kana nĩ ithuĩ tũrahĩka ruo ta nyagaki. Na nĩ tũgũcoka tũrore ũhoro wa constitution amendment. Nĩ tũgũcoka tũhinge na ũhoro wa betting pandemic, ũhoro wa kamarĩ. No nĩ tũkwenda hena kĩũria gĩikĩtio nĩ wakiri 123 kĩa number 3 magĩteithĩrĩria producer witũ Abu kũrĩa Rware kĩgiĩ Felix Kosgei is a one one man show
mawaziri no nginya manyihe na makumirire na mainamirire ati Felix Kosgei tutirakimenya was that na nitugucoka turore horo wa the government empowerment programs iria icokereirie cia mbeca gukorwo ikinyaganio over the weekends. Nitukuigua mawoni ma wakiri aitu mbere yoreke Dr. Adrian Kamotho ageithanie nigetha kuma hau tukorwo tukinyororoka o wega. Dr. Adrian Kamotho, a very good afternoon. You're looking very sharp as always. Thank you. Na tumekumiss. Asante sana. Kama blush, tumekumiss. Nashukuru sana. I am back in public demand. I tell you, due to public demand, like you never left. Na nidauga no nginya njoke. Karibu sana. Nigetha tukiaraniria na muthikiriria. Yes. Geitheka muno muthikiriria. Urio hari uri. Yes. Ni gikeno giakwa kunyitanira na muthikiriria. Yes. Na wakiri wenzangu o hamwe na andu ari othe manyitanagira na ithuĩ. Yes. Programu ino ya kunorwo ke watho ni ria thikiriria ingi muno. Tugacokia ngatho Across the world. Yes. Tondu ni mendete kumenya horo wa watho. Riu nikio na ithuĩ tuona mweke nitukaga. Pole sana ni nyuma igoti-ine. Yes, no nginya wira urutwo. Ni nyuma na macira maiganona. Tondu no nginya tukirutire andu wira. Yes. O tugiethaga uria tugukiriha bills citu. Na ndiraiguire ate maku nduhitagia muno ni hinya ote cira and I was so impressed. Thank you very much. Congratulations. Thank you muno. Na ona kuria ndutaga ni kumenya mwaka wa 2023. Yes. Ni ndaheirwo wira ni president wa chairman wa Transport Licensing Appeals Board. Yes. Na Friday ni twari na kigomano kia judiciary performance measurement. Yes. And monitoring. Launch ya report ya 2023-2024. Yes. Na my tribunal ya Transport Licensing Board niyo ya heirwo gerenwa ya the most improved tribunal. Yes. Kuma mwaka wa 2023. Congratulations. Koguo ni uguo roiga ni uramenya. Rigo nduhitagia. Ndathi haria ngerekaga mugwe kugereka. Yes. Na uguo irakuonia atiriri. President ni iguthura andu aria maramenya wira. President ni mundu mugi tondu akorwo ni otoe ikuruta wira ucio urayana. Ndathuraga komba tondu tondu korwo ekirite mundu hovyo hau ri riu ngerenwa irio rona tutingiraciona. Very good, congratulations. Ni tuthiete wega. Yes. Na ni njiraga andu aitu othe a kirima tondu nio monjoragia mwena wa transport. Yes. Mundu agikorwo ena issue ya transport. Yes. Agatwariria ona twi guku kana twiku na namba ya thimu iko 0799 000 584. Yes. Riu ni twikite reforms nyingi cia guteithia andu nigetha mathina maria monekaga riria andu mararuta wira makorwo makinyihanyiha na magitangirwo na ihenya uria kwahoteka riria monekana. Ni hetwo ndumiriri nyingi. Yes. Kuma kundu ngurani ni hetwo ndumiriri ni mundu gwitwo Murigo. Yes. Ni turari nake tukiamukira King of Kegosho Ngaru ya Junior ni aratukorire aratwira ndariri aria thina tori arite kuma riria twatiganire na aratwira kava mucii riu ni aracokire na arauga kwa Wainga ndagacoka na riu ni turakiri na gikungwiro kinene muno kia mwana worite acokete mucii na kayo no uranjirite oha kamemainete mundu ucio aina nyimbo ciene riu aina nyimbo rweru rwotani tondu ari mucii tondu ni thina riria kuria arariri ni kurahinyiririkite ngaragwira ingiha agakorwo nginya ona tondu anjira kuria ri wathie ri kuria ona twitwa kunywa ni undu ngitunga wira guikare rungu rwa kamuti ti haria wa munyuru no ona twitwa kunywa manga ndungiona riu ni tukimwamukirite aracokirio ni ngaragu yanda na no wega tondu riri ona kaba gucoka mwena wa Ngai tondu kuri gia kuria na gia kunywa kaba mwena wa Ngai mahinda me mothe riu tugakimwira ni welcome mucie na agithie na mbere riu wikorwo ari mundu mwihokeku na ni aragitukiire na thiri cia kuria ciothe aratwira he kiama marunchire koguo ni kiria ni kamundu gaka he's a rat. You should be very careful na inyo ndaga kiume na cianyua na inyue ithu tutire thiri no riu kuria ri
teithio nĩ thiri na nĩ aratwĩrire maũndũ marĩa mothe mabangĩte ũrĩa maratanya gũgakorwo kwĩna ngũĩ 2027 ũrĩa maũndũ marabangagwo kũrĩa ũrĩa kũrĩa mũndũ andũ mathiaga gwĩkwo extortion okorwo nĩ wendagĩte kia MP ũrute milioni 2 okorwo nĩ kia MCA ũrute 500,000 na maratwĩra treasurer nĩ mũjumbe wa mũkũrwa-inĩ nĩ haha nĩ kwĩgweta rĩu nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka mwena ũcio nĩ rĩrĩ nĩ ũira wa ngoro yake nĩ maũndũ marĩa onete na maũndũ marĩa aiguĩte na maũndũ marĩa ũira ũrutwo na rĩu rĩ kĩngoro gĩtihotaga rĩu kũrĩa nĩ aragĩtwĩrire gwĩ kĩama magĩtuĩkire mekũrũnch kĩa DCP no rĩu kĩama kĩu wathikĩrĩria DCP woria andũ aingĩ matiramenya DCP nĩ kuga atĩa kũrĩa angĩ marakwĩra DCP stands for Dangerous Conman Party angĩ marakwĩra dichromium phosphate rĩu nĩ kĩama tũtaramenya nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ no twakĩmera nĩ welcome tondũ ciama cianakorwo cirĩ nyingĩ na he kĩama na ũguo nĩ Kenya nĩ Kenya gwĩ ciama makĩria igana rĩa ithano 105 nĩ kũrĩ wĩyathi wa gũthondeka ciama njoke nĩ ngwenda kũnyitanĩra na mawakiri marĩa mangĩ gũkondem gĩko kĩrĩa kĩronirwo nĩ Martha wa Karua wow I love that kũrĩa Tanzania nĩ tondũ thĩinĩ wa East Africa nĩ tũrĩ mũtaratara wa East Africa Protocol wa free movement free exchange of labor na andũ gũkorwo makĩingĩrana koguo tũtingĩenda mũndũ auma nja wa bũrũri wa Kenya atĩ wathiĩ gũcira Uganda ũdipotwo agathiĩ akona thĩna na rĩu Martha Wangari wa Karua mheshimiwa senior council nĩ angenagia actually niwe king of the mountain kana queen of the mountain tondũ rĩrĩa angĩ gũkũ marabanga magatigwo makĩũrania ũrĩa mekũgana itĩ we araumagara nja gũcira agathiĩ gũcira ũkamuona Uganda ũkamuona Tanzania ukamuona kuria kungi koguo wĩrutĩri wake nĩ wĩrutĩri wa mwanya na nĩkĩo ndĩrona rĩu rĩ ona ũndũ marauga nĩ maretha flag bearer rĩ flag bearer wa weho mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra mũtheru wĩra ũroneka to rĩu aya angĩ wa marora rĩ okorwo nĩ ta Ndegwa Njirũ rĩ matiga gũkũ makĩicio press conference ũiguage wa Ndegwa Njirũ wa Munyoro ũiguage aratetera andũ agũkumbĩrio ta rĩu ndũ EACC andũ arĩa mungumĩtie andũ arĩa mekĩte ciĩko njũru andũ arĩa marĩte mbia citũ nĩ ũgũkorana na Ndegwa Njirũ ta rĩu agĩte gũka show aikarie mbeca ciyo harĩa EACC ena mũndũ ũrathitangwo nĩ ũndũ ũrĩa hahamĩte indo cia bũrũri rĩu andũ acio rĩu ndarateng'erio nĩ gũkorwo ndarasupport thirikari na tembea acha to nginya support thirikari no ndũgakĩrĩa indo cia mũingĩ indo cia mũingĩ nĩ ũkũmenya gwĩ stadium gia igoti nĩ rĩgire he ungumania wa hali ya juu wahanĩkire kũu rĩu maũndũ matikoretwo magĩthiĩ na njĩra njega no nĩ tũgwĩtwarana namo ũrĩa mahana tuwerokamu kĩama gĩkĩ kĩa wakiri Kagucia tumĩre karibu uwanjani mũke tumuonire kwenja naguo very good kĩhoto kĩanyu ũkorwo mwĩke wanja no mũtige kũheana ihoto na itũmi na propaganda marakuga nĩ tũranyitwo nĩ tũrahĩtwo nĩ tũrethwo gũtirĩ mũndũ wĩna bata na tondũ ciama nĩ nyingĩ tikio kĩama kĩa mbere kũrugũrio na ona kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gwĩ kĩama kĩarugĩrĩtio kĩa bata mũno nĩ mũthuri warĩ mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Nderitu wa Gachagua Ngai mũhuruki ũhoro kĩa GNU na kĩama kĩu nĩ kĩarutanĩirie tondũ kĩarutire governor na 2 MCAs gĩkĩ kĩa DCP hai gĩkĩ nĩ heho haya teke tũkinye hau karibu sana nĩ kahinda gakwa gagĩkinya nĩ gũkĩhe tondũ rĩu wakora ũyũ no kĩũria aracokia kwa ihinda ta rĩa wiki 3 nĩ ũndũ wa maũndũ matangĩepũkĩka nĩ ngoretwo itekũhota gũka gũkũ no mũthikĩria nĩ anjĩraga na rĩu aranjĩrire atĩrĩrĩ ndoka njĩre Kagucia atĩrĩrĩ worio kĩũrio gacokia kĩũria kĩrĩa worio rũgetungĩre gĩaku na maranjĩra wakiri Mbũrũ wa Macua ũnyihanyihie ngeithi na ndũgatarĩria mũno tondũ marauga ũtaragĩria nginya irio warĩire Friday ya kĩrĩa mũthenya ũcio koguo nĩ wega ndĩrakinyia ndũmĩrĩri ndikiuma na ũru ndĩ thayũ
Nĩ ndĩrahoya Ngai Ndegwa Njiro na ndagagĩkinye na Harrison tondũ tũtiĩrĩkia show ĩno. Reke tũthiĩ kũrĩ Democracy for Citizens ũhoro wa kĩama kĩu please tũgũthiĩ na ndagĩka nini ũmũthĩ nĩ ngũmũtindĩka nĩgetha tũhote gũthiĩ ona ciũria ithatũ no njega tũnore mũthikĩrĩria witũ tondũ haha na wĩrutĩri mũnene mũno. Let's go ahead. Mũndũ gwĩtwo Kamũtho athikĩrĩria nao marauga atĩrĩ matiratwĩrĩte na kuoha marauga ũtige kũmanyũrũria na ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũtige kũmanyũrũria na kũhũna. In fact marauga wahũna ũhumberenda na makwĩra wĩna bahati mũno tondũ we nĩ ũgĩkuhĩrĩirie mahinya koguo nĩ ũrakĩhota kuona indo nginya cia gũkĩgũra thuti nyingĩ na njega na nĩ ũrakĩhota gũkĩrĩa ũgakĩhũna na nĩkĩo ũrakiuga mũndũ gwĩtwo Ngarũiya Kĩgoco nĩ wega ũguo araumire rungu rwa kamũtĩ wa mũnyoro aroka kũrĩa gũkĩhũna na nĩ ũhoro wa ma na niĩ ngwĩre ndaumĩte oro kũu na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hũni nyingĩ mũno mbeca nĩ nyingĩ kũu na hau nĩ ũraria ũhoro wa ma no rĩu marakĩũgĩtia ũkĩmetĩra na kũmanyũrũria na kũmatahĩkĩra atĩ wahũna ũhumberenda na marauga atĩ mũico ũtarĩ mũnyite na marauga mũico ũtarĩ mũnyite rĩ atĩ karĩa kaumĩte kũmĩra mũnyoro nĩ ng'aragu ndowe nĩwe wagĩtwĩra haha ndeto ciũkĩrĩ citũ icio mau nĩ maũndũ marĩa atwĩra na mũthikĩrĩria gũthikĩrĩria mũno irandĩkwo haha icio ũtarora nĩndora hau guona irandĩkwo na rĩo rauga atĩ mũndũ gwĩtwo Ruto ndacagũraga kũmba rĩ niĩ Kamũtho nĩ ngũhete gĩtĩo mũno na kũngĩkorwo ũguo ũrerirwo nĩ Ngarũiya nĩguo ũraiguire na ũrathikĩrĩria rĩ then ngwĩciria hakĩrĩ na gathĩna hau na niĩ ndĩciragia Ruto na agĩgũkũhe wĩra mũnene gũkĩra ũcio akũhete wa gũtua macira nĩ ndagĩtarĩ niĩ ndĩciragia wagĩkũheo wĩra mũnene no na nĩgetha ũheo wĩra ũcio rĩ no nginya wĩtĩkĩre kwambambatĩria analysis yaku ya maũndũ tondũ angĩkorwo rĩu mũndũ roga gũtwĩra mũno celebrate nĩ Ngarũiya Junior rĩu ũrenda Kenya yothe yambe ĩrũgame atĩ Kenya yothe yambe ĩrũgame ndagĩtarĩ ũciraga macira ma deputy president na president atĩ Kenya yothe yambe ĩrũgame rĩu andũ othe matigoro othe mareka atĩ Ngarũiya Junior thutha wa gũikio nja kwa mũnyoro nĩ tondũ wa gũkorwo akĩruta thiri citũ na gũciendia mbeca rĩu atĩ nĩ arokire kwanyu rĩu atĩ twambe tũtige maũndũ marĩa mothe tũreka atĩ twambe tũhũre hĩ na tũcelebrate ndikanũranyita ũngĩrora Ngarũiya Junior mũthenya wa kũlonji kĩama rĩ ndokire na tigũka atokire nĩ kwĩrwo erirwo ndakaroke tondũ nĩ atũgiire mũno nĩ mbiendaga hihi kana ndũĩ nĩ kwendia endagia kwendia information na ithuĩ tũrauga kaba tũtigwo tũrĩ erĩ no tũtigwo tũrĩ andũ marahota kũiguithania na kũhota kũruta wĩra matekwendania mũndũ wĩna ng'aragu ya irio rĩ cia nda rĩ no endagia mwana ũcio athiĩ tene rĩrĩa tũranyitana na tũgũtigwo andũ arĩa marenda kũrutĩra Wanjikũ wĩra na andũ arĩa marenda kũrũgama na kĩhoto tondũ andũ monetio thaa ici atĩ so long as nĩ ũgũtũnengera information tũgũkũhe mbeca reke mũndũ aikare kũrĩa arĩ na ikare akĩruta wĩra ũrĩa egũkĩruta rĩu koguo nĩ ũhoro wa kũmakania mũno atĩ ta rĩu Kamũtho marerirwo atĩ andũ mũndũ araruta mbeca nĩgetha aheo tigiti wa kĩama na kĩama tigĩtirĩ kĩralonjwo ndikatũranyitana ũhoro ũcio rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ndweterere kĩama gĩkĩlonjwo nĩgetha propaganda ingĩ ũkĩrehe mũndũ atige kũrehe propaganda ingĩ tene ona kĩama gĩtarĩ kĩreka atĩa reciria no mĩario ya Ngarũiya ya gwetha irio no ũguo ndũĩ no nginya ndũĩ nake Ngarũiya to mũndũ na kwĩragwo mũgathĩ wa itonga rĩ nĩ mũhahĩ koguo rĩu mũgathĩ wa ndagĩtarĩ no nginya heo mũhahĩ ũcio akamũhe 2,000 ndagĩtarĩ nĩ mũndũ mũgĩ wa kũrĩa kaganda ndangĩkĩrie 2,000 mũndũ mũgĩ mũno ciothe atwaragĩra nyina koguo nĩ mũndũ mũgĩ no nginya Ngarũiya onake angĩragĩthiĩte na ndeto cia kũhoya cumbĩ nĩ kũhoya cumbĩ no mũgũkĩ bata gũgĩthuthuria thiriria mũgũkĩ na inyuĩ mũtigagĩtĩkie thirio na inyuĩ mũrona nĩ obviously lies nĩ cia kũhoya cumbĩ kana nĩ cia gwetha mũgate rĩu mũkĩmenya thiriria mũngĩtĩkia tondũ no ũngĩtwara mũndũ ũgĩtwo Ngarũiya thĩinĩ wa bedroom atĩ kũndũ kũrĩa angĩona thiri ciake biũ actually korwo twĩka he mũndũ ũmwe thĩinĩ wa gĩkundi kĩa ini ũhetwo wĩra nĩ intelligence tĩgũthikĩrĩria agathikĩrĩria atĩ agatwara koguo aini mwĩhũge nĩ madamu kana nĩ mũndũrũme na nĩ from very 100% reliable sources ndũĩ othe aya nĩ aratakwa koguo natangathi twakorwo nĩ tũhandĩirwo mũgima taumĩra na hagatonye twacambania akĩrumba akugaga metagwo atĩ andũ acio
nĩ gaceru he kaũndũ metagwo agũthikĩrĩria tũcerũ he mũini ũhetwo wĩra ũcio wa gũthikĩrĩria ũini-inĩ anyway rĩu koguo nĩguo ũkũragĩthie tũthiĩ kwa DCP ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa DCP ndagĩka ĩmwe tu tondũ nyingĩ wahũthĩra na ngaruya which was not in the list of mũthikĩrĩria na nĩ ahĩtirie mũno tondũ aikarire harĩa hako atikara nĩ andũ a opposition wĩrire mũndũ ũgwĩtwo Kagomotho Ageithanie aheana rũgano na nĩ ndamũcokeria na rũga rĩu reke rĩu na ndagĩka ĩmwe please rĩu kĩrĩa kĩtige gokĩkĩrĩ ndagĩka ĩmwe tondũ rĩu rĩ wa mbere njuge kĩama nĩ Quanville tũranvĩrire Quanville nĩ kuga tũratangathire kana kĩratangathirwo rĩtwa kĩratangathwo marangi kĩratangathwo logo yakĩo kana symbol yakĩo na kĩracoka ningĩ kĩratangathwo officials twĩ hamwe mũndũ ngiuga atĩ gĩtinatangathwo officials Gen Zs nĩ mũndũ ũtathikĩrĩirie tondũ andũ matikoragwo marĩ cemba matikoragwo magĩthikĩrĩria keenly a third ya andũ acio maraingĩrĩria kĩama-inĩ kĩu nĩ Gen Zs na nĩ ũronire post ĩyo yacakiuretwo na hena list yacakiuretwo ya andũ arĩa marĩ hau na no ũcoke nginyagia thutha ũrore ka video karĩa gekĩrirwo mũthenya ũcio rĩrĩa kĩama kĩa launchagwo kĩna Gen Zs aingĩ mũno na kĩna andũ a kuma kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri neo ĩrarĩ unveiling kũrĩ andũ marauga atĩ yarĩ underwhelming tondũ gũtietirwo andũ ananja ndũngĩta mũndũ wa kĩama kĩngĩ gũka kũmũtangathĩra rangi wa kĩama kĩngĩ ndũngĩta mũndũ wa kĩama kĩngĩ gũka kũmũtangathĩra officials ya kĩama kĩngĩ gũka kũanveil nĩ process kana nĩ igongona rĩa ndagĩka 30 peke yake na nĩ kaũndũ karĩ internal na nĩkĩo ũndũ ũcio pia wekĩirwo party headquarters ndwekĩirwo nja ya kĩama rĩu rĩ andũ matikahĩkĩre rĩu ũtanyaga andũ nĩ meterere ihinda nĩ rĩroka na launch nĩ gwĩkwo na ĩgũkorwo ĩrĩ launch nene mũno nayo nĩyo kũrehe andũ national and international arĩa megũkorwo magĩũka nĩgetha makorwo makĩwitness nayo nĩyo ĩgũcoka ningĩ yũke nginyagia akenya kuma tabaka mbalimbali kuma bũrũri wothe wa Kenya na nĩ ndĩramenya na njĩre mũthikĩrĩria haha kĩrĩa kĩratũma muone rĩu thirikari ĩrũrĩte ũguo ta macatha kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua na kũrĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra nĩ tondũ wa kĩama gĩkĩ kĩranĩrĩirwo na nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria ũhoro ũcio wa kũlaunch kĩama wa mbere nĩ marenda kũiya mbeca iria twĩ nacio cia kũlaunch kĩama nĩgetha kĩama gĩtikalaunchwo nĩkĩo ũrona makĩwindana na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nginya gwake mũciĩ wa kerĩ nĩ marenda kũguoyohithia andũ nĩgetha matikeyumĩrie ũhoro-inĩ wa kũlaunch kĩama no nao matuĩ maradeal nao maradeal na raia ĩamuĩte kama mbaya tũranyitana na andũ a Kenya thaa ici ti arĩa mararĩ na hau mbere-inĩ ti andũ arĩa mararĩ na hau mbere-inĩ andũ arĩa marĩ kuo thaa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ moĩ ũrĩa mareka nĩ andũ moĩ ũrĩa marenda na nĩ andũ moĩ kũrĩa marathiĩ na koguo rĩ gĩkĩ kĩama nĩ gĩkalaunchwo na gĩkalaunchwo mweri 4 mweri wa gatandatũ na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ makaumĩra na njĩra nene makĩria na nĩrĩo bũrũri wa Kenya ũkamenya for sure ũguo makoretwo makiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ tribalist atĩ ndaramenya ũrĩa areka nĩrĩo makamenya kweri bũrũri ũyũ wĩna direction na kwĩna kũrĩa ũthiĩte na mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo kwĩna atongoria kuma tabaka mbalimbali magoka kuma ciama ingĩ magoka kuma mabũrũri mangĩ magoka kuma nginyagia ngongo na ngongo na mĩena ya bũrũri wa Kenya nĩgetha moke mũthenya ũcio na gĩkĩ nĩ kĩama gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa raia gĩkĩ ti kĩama kĩa mũnene thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo mũnene mũno na nĩguo ũraigua tũgĩthirĩkio na kũnyũrũrio thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo mũnene mũno na hau mbere-inĩ rĩ nĩ atĩ twaheirwo kĩama kana kĩama gĩokire gĩ kĩa mũndũ oka agatũhe mbeca through kĩama kĩu gĩake tũgeke maũndũ thaa ici kĩama gĩkĩ kĩhana kĩrĩa gĩa Kĩbakĩ kĩama gĩa Kĩbakĩ kĩa DP Kĩbakĩ ndarĩ na mbeca cia kũheana andũ nĩo meyakĩire kĩama kĩao na andũ marĩkia kwĩyakĩra kĩama kĩao kĩa DP gĩgĩkorwo gĩ kĩama kĩao kũna na gĩgĩteithia bũrũri tondũ kĩarĩ kĩama kĩa andũ othe na kĩarĩ na accountability ya andũ othe gĩkĩ kĩa UDA thĩna wokire atĩ kĩareheirwo mbeca nĩ mũndũ ũmwe nĩwe waheanaga mbeca nĩwe wekaga maũndũ macio no thaa ici ũguo ona launch ino tũrathi gwĩka ona nitaka gucia na mũndũ ũngĩ wothe we interested yorona na mũndũ ũngĩ wothe ena stake ya go support na ona Kenya no marehingũrĩrwo nafasi ya go support kĩama gĩkĩ tondũ nĩ kĩama gitũ kĩrĩ ithuothe na nĩ kĩama gĩgũkorwo kĩna ownership
koguo mundu rokaga kiama-ini kia DCP nigetha akorwo akiheywo mbeca na akorwo akiheywo gya kuria ndikaturanyitana we please ndaguthaitha ona ndukagerie tondu kiu gutire giki ni kiama gya guteithia Kenya na mbeca iria ciyagwo ni andu mbere ya gwika campaign nicio macokaga guthi gucokia maingira thiini wa wabici kiama giki gitikuia nigetha giakinya kuria thiini wa wabici gitigakorwo kina murigo wa gwika atia wa gucokia mbeca. Dr. Adrian, you're on top of things. Wewe kuona maoni maku hini mariku na riu next time ri ningoka na timer nigetha tukagayana ga time actually true. Ogo ne ndeka 3 mundu ndakwaria matuhu uraria ndeka 3 to ne ndeka 10 mundu aria matuhu make no gutuite arekia whip wa show ni ninde tu a whip ogo ne ngoka na time hindi yake show ne ya BBT na ningoka na time ne ya BBT ni mwoci mwakagucia niwe Dr. Kamothe Wigo nigetha tuhe riri tuhe muthikiriria riri substance o muthikiriria ndaga substance no kurira urarira ndwarie ndu iria andu a Kenya ndunaregia kwaria wakirire reke Dr. Adrian nituirie cia Democracy for Citizens Party kiramara na kai riu kiama kiu ri kiraigua nginya interpretation yake uri ireheo njira nyingi kiratuka ni disaster and chaos party tondu riu ri ona warora nginya muthemba wa launch haria hothe andu acio mathi hatirarikia wega hararikia na ngui na riu kuria mari launch ri uria andu maruthukagia wathi uria tukonita tuna ceremony tukona fireworks iria ikorwo cie flower ri mahua uguo kwa mararathukia micinga no kora twekane thirikari yatumanire guns andu mari ku gatagati-ini ka guns ire ko ciariganitie na atongoria na kiriku nio mari ku gatagati-ini ciarathukagirio haria njukwa-ini ni mundu utari na uniform ena mucinga wa AK47 na ni turia kuigua mutongoria wake makiuga kiuga he thigari etigeirie riu ri matuike tukumaici wega no matuike a bit organized a bit sober na mehuge especially kurathukagia micinga ni mathurukirie kanitha-ini ni marathukirie ku nigikunyitia thina ta UDA na ODM nigikuremwo na ni urageithio ni muthuri witagwo Kagure ndageithika no akuria Kaganda ni mutongoria wa andu aria mathia na nduthi aranjira President William Ruto ni ahingia kirikaniro giake gya gwaka barabara iria yumite kia guthu igathie Kaganda o tukiragwo haha ni wakikagucia ati gagutiri mbia gagutiri ki yakirwo bara gwitu no irakwo yakirwo tu haya tucoke kwa kiama na wakiri kagucia ri ararie haha no ethiini wa kiama kia UDA angikorwo angikorwo arera muthikiriria horo wa ma ni uge haha ni alisaini kiama kia UDA haha king'ang'a-ini muthikiriria akiugaga akiguaga no ndagakorwo akiuga ati DCP na andu no gwitu ni kweroka kuria akauga DCP kwena ng'aragu no UDA agoka akauma aubetie matana. He's still a member of UDA. He's still a member of UDA. Haya. Na no nyende auge ni auma kiama kia UDA umuthi. Ndio ona riri. Ndio tondu rakwira atiriri. Ni double standards. Ni double standards. Kugo mundu uyu ri ona akiuga DCP ri. We wathirire tene. Akiuga DCP ri. Ni kumahenia ramahenia. Ndari DCP. UDA ni member wa UDA. Jesus. Na ikoni atikitie DCP. Ni ali sign UDA ha muthikiriria kiguaga. No ndaga tutigutwarage ugu ati gututwara ugu ati njira cia murengo. Na niguo twenda gwandika stars 509. Kiria reka kuria gwa kiria no gitia kurakara niona ndirakaraga nie ngoragwo ndi as happy umuthi mugambo ni urainaina we ni uraigua tani murakaru tondu ciugo ni irakugereka ngoro yaku ni iragucirithia ni tondu ni ukoretwo ukihenia andu a DCP for a long time ati wi member wao na nduri member wao wi member wa UDA chama tawala medho ni member wa UDA ni member wa UDA medho Karungo ni member wa UDA no makinya kuria wa Munyoro makihurwo kabisha maugaga sisi DCP ke atiri kindu ta kiu mafatie ko resign mafatie ni ko resign ndungiko member wa ciama igiri gathe ni mo member wa UDA ucio riu akihagurirwo ucio ti member acha ndari resignite ni kuhagurwo hagurirwo na riu ekuhagurwo ri was you impeached katiba na standards na mitugo na meikarire ya UDA nditikiritie mundu uhaguritwo kuma office akorwo ari member koguo muheshimiwa Kagucia no ahote ku resign
atangigitikira arakimenya kuria noragira akimenya mono ria wake mugate muhake maguta aregeire UDA no akinya kuria ja ECP no mundu wa UDA kazi ni kazi muno tuhota kurega kwario ndungi njuge atiriri nigetha ndekie tondu ndigukira gukiaria muno takagucia njuge atiriri giki kia DCP ri yes it is welcome in the fold like any other party no mekia atiriri magarie kufuata mitaratara na taratibu cia democracy tondu democracy ni gwitikiria andu ma make choices freedom of choices yes uria president yaretikiria andu magena freedom of choice tau ni ona wakiri Martha Karua senior council athi Tanzania ni ona uria marafurugwo ku no guku mundu ena freedom ni egucinura president ni ekugaga sogo Ruto must go na guti mundu gutindanira nake koguo they embrace democracy na moke kihitahitano-ini moyete maramiti andu mekumahe mweke maririti na andu ria mekuhota mahota gukonvince andu ni sawa guti mundu ena bara nao no mamenye ni kuritu muno tondu andu maregeire mwena wa UDA including Mheshimiwa Kagucia Mheshimiwa Medho Mheshimiwa Karogo na riu tondu kwena IBC ri oko ni marauga ni mathamite ni mathiete DCP ri ni mauga ni marizaini. All right Mheshimiwa okay Mheshimiwa wakiri barua mashoni quality please tutigacoke kiuria-ini kiu renda tuthi kiuria kiu kingi gia constitution amendment. The National Assembly is in a push to amend the constitution through parliamentary initiative after the High Court declared NGCDF unconstitutional. The National Assembly seeks to entrench into constitutions the COK kana governance riu ndikio horo cio naguo murawona atia na nduguteke ndaika nyingi tukiari horo wa mari ona kamwira tuthiete hau ri kamotho ndangiuga horo wati munene wa bururi ni ara embrace democracy o riria ara abduct andu na andu makoragwo o mari horo wa thirikari na andu makahanga icio togu turona na tabe yake hanga icio muthi gutire hindi ungiaria horo wa thirikari no gutire hindi ungiaria horo wa thirikari no no wari horo wa democracy na waraini mwe wakiri mumenya mari wa democracy wakiri bururi no wakiri bururi rekia Kagucia okay na cokia atwiri atiriri wakiri bururi tone marauga ni marakonde muhoro wa Martha Karua kuingatwo thiini wa kuria Tanzania ri Ministry of Foreign Affairs ri nikinginyagia thaa ici tari ira issue statement on emwe thutha wa Tanzania gukorwe breach ete protocol ciria ciaku reke tombe tuigwe wakiri bururi na Tanzania okay matigio hinga all right reke tuthi kuri constitution and amendment nikia bata muno yes na no gukenda ukira kamundu ndigeithanagia muno gukira uria geithanagia na ni uri muno tukage kugeithania no toge gwa kuinuka tugira kugeithania ona no kugeithania ukiria kamotho namba igiri ndetekira wakiri buru namba igiri wakiri kamundu niga kwina mbeca nyingi muno ni no njurie korwo mbeca icio cironeka nigetha ciana ihote gwika kigeranio to niguo budget iratuika ni kuragire mbeca cia kigeranio kono kuoneke mbeca cia university nigetha ciana ihote guthoma no wega gukorwo mundu agitetera thirikari no nä tukä rore maå ndå marä a fundamental na andå makiriaga kamwana kau gegwätwo Ngaruya Junior kamwana twendete muno na nä å ru muno må ndå ahåta koiga no athire thirikari no twende mbeca Kibaki ndaheaga andå mbeca tondå nä Kindiki agäthiå kanga å guo kå heana tũrenda policies igåkinyä ra mbeca Wanjikũ kå rä a na nä yo yetagwo bottom up ndeciragia nä yo yetagwo å guo no thaithire muno thirikari ĩno ĩho magerie njokerie kamotho ngatho nä gå korwo na mbemwa ino he's a hard working gentleman nä njå nä må ndå wendete maå ndå mothi wa na mbere no rimwe maicoka ni we mari kira ikemwe na mheshimiwa koguo aigua ni andu maromete hamwe ni andu moine kugeruka na irofi maginukania hamwe uguo mathi matiganira haria kiria-ini okay thanks back to the question wakiri ni kindu fundamental ria twathondekire constitution wa Kiruba 2010 kwagire na two levels of services igitwo national government na county government na korwo ni kwari na meciria ma mundu kwari bombers draft ciari nyingi ni kuri andu moiga kinya tukona four levels of government koguo for me it is bad behavior gukorwo ati MP ni mariga makorwo mena mbeca ici tondu menye mbeca ici nio macoka gurikuria wira wa MP kuringana na constitution ikoragwo mawira mana na bone kindu getagwo constituency representation number 2 ni ko oversight the national government
na representation na niyo magithuri maga na gugithie gutahana kuja no githio kirombe nja ya bũrũri na kuria kũngĩ indo ciũke ino constituency no rĩrĩa wathiĩ kũrĩa waigua MP nĩwe wara control ndimwe nĩ mageragia kũhũthĩra maũndũ maingĩ mũno makoiga tio mara control mbeca icio atĩ kwĩna committee but kinya mwana ona mũgũrũki kũrĩa kwanyu Nyandarua nĩ moĩ mbeca icio kũrĩa tũragwo nĩkĩ nĩ member of parliament ko tũkoiga agĩkorwo mũndũ nĩ ekwenda gũcontrol mbeca indo ũrũgame gĩtĩ kĩa president kana ũrũgame gĩtĩ kĩa governor there is no any other level wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhutia mbeca tarĩu nĩ ndĩrona kinya bill ĩtwarĩtwo mbunge kaiga atĩ kinya ona tondũ thĩna ũrĩa wagĩrĩire gũkũ mũndũ arũgama igaga ekwenda kũheo mbeca ciake MCA maranegena makoiga maheo mbeca bill ĩno nĩ ona women rep wira wake waliarie kuria nigetha atetere tondu women rep makorwo makiruta wira kuria na MPs no ndino ra twina guo turathie turenda quality members of the parliament andu megudi wika representation andu megudi koro bebeca cithie kuria counties nigetha ngoro governor ne araria mbeca uria mariaga magoka na mawale makugira mbeca icio cikiatia but I feel very bad kuigua ati MP marari makoiga ni jakete thukuru iria na ni wetari mawira maingi tari MP matigirwo tari wona wira marutaga na mbeca icio kaidire ni national ni thukuru na kindu gitagwo security no ungerwa report cia auditor general gutiri kundu wa kirumba kwina ukora kabe cietagwo CDF I hope ni we compare ugatuika mbeca ati governor hego mbeca nyingi muno ndio tukona tufesa tunini it's not about the money it's about the law the constitution is very clear and unless eledi tucenjie kugena referendum gucenjio tugena 3 levels of our government it is very wrong for an MP to handle this money tondu riu mubunge haha na tutikwenda ethiture reke tuigue maoni maku wakiri Dr. Adrian Kamotho maoni megie ke constitution amendment ni hoturi roi ni nyenda gutika kiria na kiuria nigetha ndigetungire ni constitution amendment ni guthokire muno ndienda gwitungire ndenda mubunge arie tondu riu agutuhe uria arenda riu turenda tuigue we wita wakiri no nguga kaundu to skip ni undu wa mohoro ukaria next time ndare ukarugenda kwira andu hena riri reke wakiri ndetedian amendment iri rathi through public participation ya ni ithatu ya NGCDF ya Senate Oversight Fund ne ya Affirmative Fund National Government Affirmative Action Fund fund icio ri kire gitumaga ni hingo ciothe ngoro ndi for those devolved funds ni tondu ni nyonete impact yacio kuma riria CDF ya introduce 2003 ni mubunge wale wa kuria Nyandarua development ya machinani ni onekaga he bara wonaga ciaturaga itagera gucikahinguru ingigekirwo maramu na ni ungegweta ni mubunge uri kunegetha andu magakigwa Nyandarua Karwe Muriuki Karwe wari kwega Karwe ni warehire biru iyo so through that act of parliament riu ni tuonire maendeleo magikinyira kuria grassroots na njira nyingi koguo nie ri ini action ya kiwatho ingituma mbeca ikuhiririe maturo uria kuhoteka within the devolved structure ri tondu twina county ri twina county government na mbeca iria thiagwe county government ri ni mbeca nyingi they in billions no mbeca iria ciathiagwe constituency taru itaria mbere 2 or 3 cia korwo about 6 million na mbeca icio igakona iraigwika ni iraka macukuru ni irathondeka ma dispensary maborithi ni ukona structures nyingi na maundu maingi ma ki development magi associate na CDF area original na yari 6 million igicoka yuka 20 million mbeca itari nyingi no igakoshina a mega impact kwa ground ini koguo funds ici niĩ nĩ ndĩrona nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhĩtũka tondũ despite ya mbeca gũkorwo ikĩburu nyingĩ thĩinĩ wa county tũtirona impact ya mbeca billion so ũngĩtarama almost all the counties gũtirĩ county up to date ĩtaricivĩte makĩria ya 40 or so billion kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie no ũngĩthiĩ point ũgerie kũ point kĩndũ kĩa mbeca ta icio ndũngĩciona so niĩ ndĩ in support ya these amendments tondu nĩ ndĩrona na maitho makwa ma ngoro nĩ ikukorwo ikirehe change na njĩra nene mũno tondu irima nĩ njagwo nĩ andũ kũrĩa macinani-inĩ na atongoria ao tondu ta haha niĩ nĩ ndĩtagĩra wakiri Kagucia haha nĩ ekũimbaimbĩrio nĩ ekũheo kĩgĩna kĩmatamata na nĩ gĩgũteithia andũ aitũ na nĩ gũteithia andũ okorwo nĩ ta andũ a mũkũrũ-inĩ
tondu ndigukihoka ni gwithie kungumia ndirenda kumwihoka ati nie kuruta wira na ngoro emwe na ndakage na temptation mbeca ciongerereka tondu ni ndimui tondu magerio ni magikoraga mundu na mundu ni mundu no ni tukuhitukia watho ucio kwa wendi wa Ngai no nawe wakiri kagucia tafadhali mawakiri koguo igukorwo imwena wa mubunge no hetukirio mbeca nyingi age gukinyia ndakwa gukinyia to ni gukugea na structure ya hetukio ge katiba ri nayo ni gukugea na act of parliament ya administration ya mbeca icio to na mbeca iri korwo kuo tha ici ri iti manager go director ni mubunge mubunge akoragwo ari patron tio manager koguo ungeigua ati mbeca cia CDF ati cia handu ni ciora ati cia mukuru-ini manga itika gucio rite tondu ni ndira kumuonera ni njui haria ekite kaundu kega ni njugaga icio ndahutĩtie no kone kĩhutĩtie nĩ twĩra na rĩu akĩheo nyingi reke muthikĩrĩria na mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa ground one improvement ya standards cia gwĩkĩra maũndũ. Very short something. Reke gũgwĩtĩkĩria mheshimiwa tondu rĩu nĩ tha 8 na ndagĩka 4 mheshimiwa. Kaũndũ kamwe njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma one mbeca cia CDF ikorwo irĩ na impact thĩinĩ wa ground nĩ tondu ikoragwo na recurrent nini mũno. Recurrent yayo nĩ 6%, development nayo nĩ 94%. Ũngĩthi cia kũrĩa county ta rĩu kũrĩa county ya Nyĩrĩ thaa icio ũguo development nĩ kĩndũ 33%, nayo recurrent nĩ kĩndũ 67%. Haya kiu nikio gitumaga wone mbeca cia CDF ciena impact nene gukira cia county tondu cia county iria kuriha mishara maita maingi no ici cia CDF iria kuriha mishara nĩ nini muno na ũndũ ũngĩ wa bata njĩra andũ aitũ rĩ kĩrĩa gĩothe mwĩna kĩo macinani please mũtikanareke gĩthiĩ kana gĩgũkorwo kĩrungu rwa MP kana gĩgũkorwo kĩrungu rwao kana nĩ rungu rwao no kĩrĩa kĩrehetwo harĩa macinani gĩtigacokio gũkũ Nairobi tondu gĩacokio Nairobi mũtiganakĩona rĩngĩ koguo reke mbeca cia CDF cikare kũu MP akondara manage wega rĩ nĩ aingatwo no mbeca ciĩke atĩa mbeca itigwo. Very good tukanjĩrĩria hau nĩ tukarora ũhoro wa kamarĩ nĩ kahingĩtwo na maũndũ marĩa mangĩ magũkorwo makunũkĩte kiumia gĩkĩ kĩngĩ. God bless you na ndĩrakĩhoka mawakiri hĩndĩ ĩyo nĩ makahota gũkinya tene nĩgetha tũgatiga wĩhũthĩra mathaa mene. Reke Wangũi oke tũcemanie rũciũ tũrore Dada Sarah kana arĩ ũmwe nĩ ũndũ wa watho ũyũ.